Murugamiriri munene wa bengi ino guku bururi-ini Gideon Muriuki augite Faida iyo icokete thi na gicunji gia kibugu turuma igiri kuma hari ciringi bilioni 3.2 nginya ciringi bilioni 3.4 cia kiambiriria kia mwaka muhituku. Muriuki augite umithio uria umanaga na ngombo onaguo ni ucokete thi na gicunji kia 7.2 hari igana nginya ciringi bilioni 7.7 na kuria ningi umithio wa ngombo iria bengi iyo ihete thirikari ugwite na gicunji gia 17.8 hari igana. Oho ni ugite githagathago kia bara bururi-ini wa Sudan ya muhuro kuria bengi iyo ikoretwo ihingurite honge ni gicangiire na njira nene hathara ino, akiuga gutikoretwo na rira riega ria gibiacara undu uria ucungiriirie kuhaica kwa ngarama ya muturire bururi-ini ucio na gutwaririria paundi ya bururi ucio gukorwo ihatikitwo thiini wa thogora ya ucenjania wa mbeca ya kimabũrũri. Imwe cia bengi ingi iria ikoretwo ikinyitie motungata macio bururi-ini ucio ni hamwe na Stanbic na Equity, na kuria bengi ya Equity irigirirwo kurekereria ithabu riayo kiumia turorete. Muigai wa Gathungo, mohoro gitau.